Rũcinĩ rwa Jumaa turacemania na Aikari a Ndaragwa magĩitĩrĩria maĩ bampu ĩno ya gwĩthondekera nĩguo ndĩgathũke, ũndũ ũrĩa mekaga o rũcinĩ itemi-inĩ rĩa kũgitĩra kĩrĩa maroiga nĩ kĩhonia gĩa itu rĩa kĩeha rĩrĩa rĩtigĩte itũra rĩao na maithori. Last year andũ arĩa maringĩirwo haha stage nĩ andũ 9 na nĩ mũĩ ũguo andũ a nduthi, na rĩu kuma January haringĩirwo andũ 4. Bampu ĩno ũkĩrora nĩ wananchi marekĩrire thutha wa mutumia kũgũthĩrwo na nduthi haha makĩingĩra nĩ rori. Mutumia akiunĩka kũgũrũ na ndereba wa nduthi agĩkua. Tondũ MCA nĩ agũtwĩrire bampu nĩ agũtwĩkĩra haha rĩ, nĩ ũndũ wa mĩtino ĩhanĩkĩte haha mĩingĩ rĩ, aga gũtwakĩra rĩ, tũkũthania tũgũre thimiti tũkoroge haha kĩndũ tũraitĩrĩria maĩ rũciũ. Kuma mweri wa 8 mwaka mũthiru nĩ mĩtino karũndo yumĩrĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ, no ĩrĩa ĩtigĩte irema gũkũ nĩ 12 kũrĩa andũ makĩria ma 13 makuĩte na angĩ magatigwo na nguraro icenjetie mĩtũrĩre yao. Mũtino wa ica ikuhĩ ũkĩũraga Bita Maina wa Ndegwa ũrĩa warĩ mũtwarithia wa bodaboda. Mũtumia ũrĩa akuĩte agĩtigwo na nguraro ya ngoro na ya mwĩrĩ amu atinirio magũrũ merĩ ihĩndĩ rĩa mũtwe rĩgĩatũrwo na akomete thibitarĩ-inĩ nene ya Naikuru arĩ ICU. Ũira wa ruo rũrĩa magereire no wĩcorete harĩa mũtino ũcio wahanĩkĩire. Ndona break ni weno. Na oguo. Ĩyo ti barabara. Nĩndamakire mũno nĩ gũkorwo nĩwe atũteithagia na gĩa kũrĩa. Na rĩu twĩna thĩna tondũ tũtirĩ na mũndũ wa gũtũnyitĩrĩra. Makinya manini kuma harĩa Maina athikirwo nĩ gaburi ga kĩng'ori wa ngotho ũrĩa mũtumia wake aranjĩra atĩ ndagĩka ĩrĩa mũthuri wake akuire no rĩo mũtũrĩre wake wacenjirie. Kuma hau ũguo niĩ nĩ ndanyitirwo ndiũĩ kana nĩ kũmaka kana nĩkĩ tondũ ndiakĩna thĩna ũcio mbere ĩyo. Nĩ ndambĩrĩirie mũtũrĩre warĩ mũritũ wa mũrimũ wa bleeding yaninire mwaka mũgima. Ndereba cia ngari haha citionaga andũ a nduthi tarĩ mũndũ, tondũ imagine nĩ ũroka haha ũrutĩte tawa nake thutha waku ũkamũnene kũingĩra yaingĩra, nowe arenda gũkorwo hĩndĩ ciothe we no kũhĩtũka aroka ahĩtũkĩte na nĩ kuma na gũkũ kĩrĩma-inĩ na nĩ arona biũ haha nĩ area ya taũni. Borithi marauga atĩ mĩtino ĩno ĩkoretwo ĩkĩrehwo nĩ atwarithia bodaboda arĩa hakuhĩ othe gũkũ Ndaragwa matirĩ na ũmenyo wa kũigana wa kũhũthĩra barabara. No atwarithia nduthi magĩtetera marauga atĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Ndaragwa Francis Wawerũ nĩ anyitanire na thukuru ũmwe wa ũrutani wa ũtwarithia wa ngari na kibikibi kũmabundithia igũrũ rĩa ũhũthĩri wa barabara, no thutha wa gũthoma kwa ihinda rĩa ciumia 3 matigana kũheo license ciao, matũire mahũrithagio cengo. License iminaga nonsense, ũtwarithia ũkoragwo kĩongo. No wanyita kũrĩ andũ aingĩ mũno mena license no kinya ũtwarithia wao nĩ useless kinya acio a ngari. Ũtwarithia wa kĩndũ ũkoragwo kĩongo na ũrĩa we mwene ũremenyerera na ũrĩa ũrona mbere. Atwarithia nduthi no marorota maobitha a borithi makiuga atĩ nĩo mathaĩrĩire wĩra-inĩ wao. Ũhoro ũrĩa njĩkĩrĩte mũkonde rũgendo-inĩ rwakwa mwena wa Ndaragwa nĩ atĩ maobitha a borithi arĩa makoragwo barabara-inĩ ya Ndaragwa hatirĩ ũgitĩri wa barabara maragacĩrithia, o rũcinĩ mamũkagĩra ciringi 50 kuma kũrĩ o mũtwarithia wa bodaboda na makarĩkĩria wĩra wao hau. Thondekere stage ĩrĩkũ nĩgetha ngari hage gũkorwo hahihinyanĩte na ngari na raia na ngari ici ikĩingĩra ũguo nĩgetha mũndũ agakorwo arĩ na space njiganu. Hatuĩkĩke nĩ hekũgĩa na wari wa barabara ĩno immediately waringa rũĩ rwa bithi hakorwo hena wari wa barabara, hena diversion ĩrĩho hĩndĩ ĩyo no hakorwo he hega. No tũigua tũturĩtwo ndikwaria maingĩ tondũ ingĩaria maingĩ no nĩ ngũigua ũru mũno na sikia vibaya sana. Kwa ihinda rĩrĩ bump ĩno ya gwĩthondekera nĩyo kĩhonia gĩa thĩna ũrĩa andũ a Ndaragwa menaguo, no kĩhonia gĩa gũtũra. Maroiga atĩ nĩ gũthondekerwo stage nene ũndũ atĩ ngari iria irakuĩra barabara-inĩ cikwehera barabara-inĩ nĩgetha mũndũ ũraikũrũka agatiga gũthiĩ kuo nĩguo one mũndũ ũrambata. Noguo nĩ kuga atĩ gĩbarũa rĩu kĩ moko-inĩ ma MCA wa gĩcigo gĩkĩ David Mwangi, mũmbunge wa Ndaragwa Jeremiah Kĩoni na gavana wa kaunti ya Nyandarua Francis Kimemia. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.